But in the meantime, wabi uririkane kuhura star 466 hash ukoheo box ithathatũ anguka na box moja narua box imwe hura star 466 hash oheo box ithathatũ anguka na box moja tunegerwo mutambo wa Kameme TV narua anedona good aya thĩinĩ wa raini twina nĩtũgũkorwo mũndũ gwĩtwo Stacy nĩtuma na mwanake nĩoe microphone ĩyo na nĩndakorwo anjĩra mwanake ũyũ arakoretwo akĩenda kwĩita nake he was rescued na arenda gũthoma ndamwĩra agoka kĩ mũthenya wa Saturday tũrĩkie ũhoro ũcio no rĩu Ngai nĩaringa kĩama thaa ici he mũndũ wahũrĩra thimũ na no ũmwe witũ Mũbishofu. Hey, good morning my brother. Morning to you. Wĩthayo. Niĩ ndĩ thayũ mũno ĩ. Kũhana atĩa we? Niĩ ndĩ mwega Ngai nĩamenyereire. Na Ngai nĩaikarĩtie ngoro yakwa na ndĩna thayũ. Nĩguo. Na rũcinĩ mũthenya ndakĩarahũrwo nĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa itoyaga ũrĩ wa ithako tondũ gũtũra muoyo nĩ kuga atĩ Ngai no ahe kĩrĩa gĩothe ingĩbatara na ingĩenda ndĩ muoyo. Nĩguo. Na nĩndokera na Ngai nĩ mwega tondũ niĩ nĩngũthikagĩrĩria rũcinĩ. Nĩguo, thank you. Tondũ wĩra ũrĩa ũrutaga nĩguo niĩ hunjagia. I preach compassion. Na andũ arĩa aingĩ ũrehaga thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo nĩ mahutagia ngoro yakwa. Na ũmũthĩ ndokera rũcinĩ ngĩharĩria tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa JCM ndĩ na ũhiki wa mũthuri wĩtagwo Jamus. Nĩwona nĩwatũma mamenye nũ ũraria rĩu gweta gweta JCM. Bishop kwana atĩa? Niĩ ndĩ wega Wanyarĩ. Rĩu rĩ? Na nĩndakena nĩgũkwĩroragĩra TV-inĩ itano ima mũciĩ. Na ndona guoko nĩ kwahonire. Guoko kwahonire we ndokĩte JCM rĩu ndĩ gakono. Okĩte wĩ munĩko. Ndĩ gakono na rĩu nĩ ngũka. Na rĩu nĩndona nĩwahonire na ngaigua ngoro yakwa ĩgĩkena. Rĩu rĩ? Nĩndagũthikĩrĩria mũno. Na nĩndahutio mũno nĩ rũgano rwa mwanake ũcio. Manyarĩ he kĩndũ ngwenda gũkwĩra. Na gĩtimenyagwo nĩ andũ aingĩ. Mũndũ ũtoĩ ruo rwa thĩna ndangĩmenya meciria marĩa maumanaga na thĩna. Nĩguo. Na he kĩũndũ njugaga mũno. Angĩkorwo ndũrĩ wakoma thĩ wakora mũndũ ũkomete thĩ tiga kũmũkĩria tiga nake nĩiganĩire toro-inĩ wake tondũ nĩ handũ hangĩ angĩkoma. Ndathikĩrĩria mwanake ũcio I've had a desperate soul. Yendete gĩthomo na akona gĩthomo noko kĩngĩmũteithia tondũ arora family yake akona ndĩrĩ mĩgũnda ona kwanja ndarĩ family ndarĩ andũ ao ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩrora na mũndũ ũkinyĩte mũthia ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ona gatiga gwĩkinyia mũthia akĩrĩgua. Rĩu Bishop ũkwenda atĩa na mwanake ũyũ? Niĩ Manyarĩ ndathikĩrĩria mwanake ũcio rĩ niĩ ngwenda ũndigĩre harĩa atigĩtie gĩthomo gĩake nĩngũmũthomithia nginya harĩki. Ndaigua form 2 na nĩnjũĩ ĩragĩthiĩ form 3 na form 4. Mĩaka ĩyo atigĩtie ya thukuru niĩ nĩngũmĩoya. Kijana unasikia? Na ndaigua ti wa haraihu na harĩa ngoragwo. Mũikaraga kũ? Kamae. Ndaigua nĩ wa Kamae. Kamae ya West. Kamae ya Kahawa West nginya harĩa ndĩ nĩ ndeka 5. Mwanake ũcio mĩaka ĩyo atigĩtie nengerai na nĩngũmũthomithia. All right. Na angĩkahe tũkende gũthiathia na hau mbere niĩ nĩngamũteithia. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na wona hinga cukuru okae gũkanitha ageka tũmawĩra tũrĩa kwenda akarĩhwo akaheo kĩmũthenya. We ũkĩrĩ mũndũ wa Ngai. Ona 200 kana 300 kĩmũthenya nĩ irĩ mũteithagia kuona tũkuo twa gwĩkĩra na tũkuo twa kwĩhumba. Na ũngĩkahota no ũmũndehere kanitha-inĩ. Rũciũ nĩ Sunday? Rũciũ nĩ mũthenya wa Sunday. Ai ndũkereke rĩu ngagĩũka we na rĩu ndigakiuma na ihenya. Rĩu no nginya tũigĩre nginya vest rĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa twana tũingĩ thukuru. Ndarora mũhothi wa JCM hatingĩagĩra mwana ũcio mwĩhoko. Rĩu we tũkuga Ngai akũrathime ta team Chanjo niĩ nũ Ngaria Stacy ya mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tondũ tũgũbangĩte niĩ ngũmwĩrĩte agoka Saturday
riu tukarora uria tukumwika no waturi riu we Saturday hata utakuja sasa wewe na kupeleka kesho JCM taacha contact zenu hapo mukudigira contact cianyu hau riu niguo tugacemania nditeguo sawa kanitha-ini tugacemania kanitha-ini JCM aria ni mukweretherwo sawa sawa no ni tugoka na inyui sawa ni ngamuneana kwe mutungatiri sawa sawa God bless you Bishop manyari lekenani thesha ya jajo ni nguga Ngai akurathime we are proud of you you are one of our own na uthiete na mbere na ithuĩ twende njugaga atĩrĩ thĩna na thĩna ititeithanagia korora nĩ mũndũ wĩna thĩna ndũngĩateithio ũyũ no andũ nĩ makoragwo na ũru nĩ ũndũ wa njata cia andũ kwambatĩra ngarigua atĩrĩrĩ mendaga andũ mathĩne marĩane ta ngũkũ rĩu mateithĩke naki so we are proud of you as a team Janjo. Yes. Thiere wewe ngina othie fiu ona ongera nginya kuhingura ona magikanitha nginya India. We are proud of you. Thank you man. Na ndukana makio de gucokio na thi akorwo ti mundu wa kwambararirie. Ani ni gwenda ona kone sekedie mojaririe mwanake ucio. Riu korona omwite au thimu-ini yaku. Ni araigua. Wa mwita atia? Natagwo ndungu. Ndungu. Mimi naitwa Bishop Ben. Yeah. Na kutoka mahali unasomea mpaka JCM ni hauwezi maliza dakika 10 ukikuja na tuktuk. Usijinyonge. Sawa. Hata sisi hatujasoma sana. Yeah. Lakini tunasupport mtu anapenda kusoma. Yeah. Kwa sababu tunajua elimu inaweza saidia mtu abadilishe maisha yake. Hapo ni kweli. Usijinyonge, najua unapenda elimu. Yeah. Na ulikuwa umefika mwisho kuona hakuna mtu anakushughulikia usome na unapenda kusoma. Yeah. Hiyo miaka umebakisha nitakusomesha. Yeah. Na utaletwa kesho ujue penye JCM iko. Yeah. Na kwa sababu najua uko long holiday. Yeah. Nitakwambia vile utakuwa unafanya but please usifike mwisho. Yeah. Kwa sababu kuishi ndio kupata. Yeah. Ukifa umepoteza. Yeah. Na uondoe hayo mawazo katika maisha yako. Yeah. I will contact your school. Yeah. Na nitakufanyia mipango. Sawa sawa. Sawa. Nime give thanks to God. Kwa kuwa nimepata help. Yeah. Thank you. So usifike mwisho na kama una baba ukaribie JCM ukue hapa. Sawa. Ukisoma niwe na kuona and we will walk a good journey. Yeah. You are a good man. Yeah. You are a young man. Yeah. Na tuko na future yako. Your future is there. Yeah. Kwa hivyo naweza tu kukuambia ukaribu. Thank you Bishop. Mo Bishop. Rĩu ndĩna andũ ndĩrahũra Janjo haha aingĩ piũ. Na rĩu nĩ thengio ũthikagĩrĩria oroguo harĩa igua Ngai agũtongoria ũgeka atĩ nĩguo. Ni ngũthikagĩrĩria mũno Bible na tondũ nĩngwendete tondũ rutaga wĩra ũrĩa hunjagia. God bless you. Na inyuĩ nĩ mũngenagia muonaga tondũ andũ mateithie rĩu mũndũ ũgwĩtwo aya no ngarĩ rĩu ũcio nĩ twacoti that one is sorted. Shosho we mwega mũno rĩu ndĩrenda kũmũmunda Janjo kĩmũrutio no igua kĩmũrutio aya na in the meantime nyambe ngũririkane na njokie ngatho kwĩ Bishop Ben na all the best andũ mateithĩkĩte ũcio nĩguo ũndũ wa bata mũno he kanyamũ kaguo nĩ ũndũ wa kũhora. All right. Nyambe ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka ũkũhũra *466# ũkũheo box ithathatũ no maheo box ithathatũ choose one box. Ndĩrenda ũhũre *466# right now *466# ũcagũre box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ na hau no hena indo ciaku atĩrĩrĩ Stacy reke ngĩkwĩre mũndũ ũmwe witũ arathimwo let us celebrate mũndũ ũcio rĩ Chalo
tungiambiria ugoka ha kuhorithia muthenya wa Saturday, but that one is sorted out. Twakire kihoro ucio. I don't know why people mendaga andu mathine, pulling other people's down. I don't know why. Roho ucio teme. Especially anyway, let me not. Tiwega kugucia andu tondu korwo Bishop Ben ndari kindu ri, you know. No ne kaundu kahutho muno. Yes, na we uratuthikiririo nawe utonge Ngai akurathime utonge biu, Stacy utonge. Ndirahoya uheo my endorsement maige biu utonge. Such that woka jajo koiga negera ucio. Chalo nawe Ngai akwaramerio wira waku wa kamera uhure mohiki ki uguo thitiguo. Yes. Na ni Ngai ndathime biu. Riu ri shosho hetwe na mundu wi haha. Uyu twamba tumurikirie uyu utaro wina thina wa maitho. Sasa mzuri. Wana itwa nani? Naitwa Charles Anyanga. All right, kamwiria riu tano Pende kwa ule kijana. Riu my brother. Yes. Wewe unaitwa nani? Naitwa Charles Anyanga. Charles Anyanga. Yes. Kutoka wapi? Kutoka maili 7. Maili 7. Ndio. Maili 7 hii ya Kayole Dandora. Ama ya wapi? Hiyo ya Dandora. Naona uko na shida ya macho. Ndio. Ilianza when? Ilianza nikiwa form 2. Ulizaliwa ukiwa sawa? Nilizaliwa nikiwa niko sawa. What happened with your eyes? Nilikuja ikakuwa gonjwa hivyo, nikaenda surgery. Hebu nione kidogo ukitoa miwani kidogo. Surgery ndo ulifanywa? Surgery ndo ilifanywa. Ukaharibika macho? Ikaharibika. Na sasa hapa umekuja kutafuta nani? Hapa nimekuja kutafuta ndugu yangu. Ndugu anaitwa nani? Anaitwa Danson Ayeha. Danson Ayeha? Ndio. Mara ya mwisho mlionana when? Ilikuwa 2014, 15, 16 hapo. 2016 hapo. Mliachania wapi? Tuliachania mahali palikuwa panaitwa huko pande za Kosovo Madari na huko. Ndo mahali mwisho alikuja kututembelea. Na wazazi wako? Wazazi wa yuko. Mama alitangulia 2010. Na baba? Baba akafuata hii mwaka August. Hii mwaka? Ndio. Sasa mnaishi na nani? Kuishi naishi peke yangu. Na nani anakushughulikianga? Mwenye ananishughulikia ni marafiki. Marafiki? Na sasa ulikuwa na ile mnahitaji ile kijiti ya kuoka? White cane. White cane? Ndio. Umesema imeenda wapi? White cane nilikuwa nayo kwa mfuko nikapanda gari. Kupanda gari wakati ambapo nilifika. Zilikuwa ni route ya Kayole. Kayole? Adu aria mena gari ya Kayole ni gari gani? Ni forward ama ni wapi? Sizijua ni gani, jumi sikupanda kwa stage yenyewe. Alright. Kwa wale ambao wanashughulika na magari za Kayole kuna white cane. White cane ni ile kijiti ya wale ambao wako na ulemavu wa kuona. Ameacha kwa gari, atikire garini. Kwa hivyo kama mko nayo muweze ileta hapa kwa Kameme. White cane inauzwa pesa ngapi? White cane the last time shule mali nilikuwa nasoma ilikuwa ni 2000. 2000? Ndio. Alright, 2000. Ndio. Haya. Sasa mimi kwa maana mimi nataka nipate hiyo baraka ya Mungu kulinda macho yangu. Mimi nataka nikununulie hiyo white cane. Asante sana. Namba yako ni 07 96 06 33 16. Ndio. Itatoka jina gani? Itatoa Maxwell, ndio yenye niliregisteranga nayo. Maxwell. Ndio. Sasa nimekupatia ya white cane na fair. Asante. Asante. Aya. Ndugu anaitwa nani? Ndugu mwenye amepotea anaitwa Danson. Danson Ayeha. Umekuja na picha yake? Sija kuja na picha yake. Maxwell Ochunya. Ndio. Nani alikuambia kuhusu hii program? Program nimekuwa nikiwa nafuatilia kwa muda hata si saa hizi. Alright. Nilikuwa nasikia Kameme then wakati tulikuja wakati mzozi aliaga tukachana, so huwa nafuatilia kwa Kameme FM. Alright. Pole sana. Sasa ningependa uongee na Ayeha ukiwa tu hapo, mwambie Danson mimi ni ndugu yako, niko hapa Kameme. Danson Ayeha, mimi ni ndugu yako Charles Anyanga, nimekuja hapa Kameme kukutafuta.
juu imekaa muda mrefu bado hatujaonana. Na kitu kingine ambacho ningependa kujulisha ni kwamba dada alipass hii mwaka August na pia James alipass. Alright. Sasa hiyo namba mimi nimepeana. Mimi najua kuna watu wameishika na wewe unalipa nyumba kupitia msaada wa kutoka wapi? Nyumba ni yenu? Hapana, si yetu. Nyumba hata ni ya mtu. Kwanza hata nadaiwa miezi 3. Mwezi moja ni pesa ngapi? Mwezi moja ni 2000. Aya, no nyende wowe na beno muthikiriria. Ndigubangita gwika but nijue ongekorwo ni ukuhutio. Namba yake ni 0796 06 33 16. Si ndio? Ndio. 0796 06 33 16. Ndio. Alright? Haya, nataka nimukudaithia oime. Ni damurehe. Sasa hiyo kenu utanunua wapi? Ama mabeshti utawatuma, si ndio? Na sasa kutoka hapa ulirudishwa na uliletwa na boda. Nilichukua motorbike. Hapa nje utapata motorbike tena, uambie wakupeleke mpaka stage hapo OTC. Haya. Na saa hizi mimi najua kuna watu wataweka pesa saa hizi. Amina. Sawa. Amina. Haya, sasa utoke. Mimi kazi tumeanza na nitakuongelesha baadaye. Asante, barikiwe sana manyanya. Mungu akubariki. Na ni daiki yake ndo hau ni darathira maitho makwa matikoro na maji arwashi yakwa in Jesus name. Haya. Nataka utoke Stacy. Wewe umiririe na kana my sister ni ukumumagaria. Ndege Stacy mahingurire amumagaria. Ubarikiwe. Shosho. Ni wewe dawa microphone hiyo yuma na muthuri ucio. Ni sawa ikara neyo. Shosho wewe bitagwa atia? Bitagwa hana nyaguthio akangethe. Kuma ku? Kuma banana. Alright. Na wewe wewe uratuthikiriria kugu uririkane atire mbeca ciaku cie thiini wa star 466 hash star 466 hash star 466 hash ukorwo ukiona boxi ukuheo boxi ithathatu cagura boxi imwe. Alright, mundu gwitwo Magdalene wa Weru thaici ni wewe na mbeca iria nyingi 250,000 Kenya shillings. Bye. Haya, we na wewe faga ngana hinya narua. Shosho. Niki maguru mekire? Ni arthritis. Riu uretha u? Ndetha ciana ciakwa igiri. Wa mbere etagwo Dennis Mwangi Kang'ethe. Wa keri Dickson Kinuthia Kang'ethe. No the more tofauti. Wa mbere orire ni uriku orire thukuru? Ni Dennis no orire thukuru. From K? Ari college. Ka mechanic. Yaka ni kao? Oyu ni kama my brother. Okay. Ni tata wanyu. Alright. Haya, wa mbere aretwo Dennis Mwangi Kang'ethe. Aciorire college. Aloma college ko? Thika. Okay. Etagwo atia? Etagwo Universal College. Okay. Uyu ungi wa keri? Ucio ungi wa keri etagwo Dickson Kinuthia. Orire ko? Oimire muciĩ gwitũ nĩ banana akĩhaica ngari cia Nairobi. Mwaka ũrĩkũ? 201. Ndĩrenda gũkũhe kanya. Weta ciana icio cierĩ wambĩrĩrie na ũcio wa college na ũcokie na ũyũ ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Hana Nyaguthie Kang'ethe na Dennis ndĩ mami wanyu na Dickson ndĩ mami wanyu. Niĩ nĩ ndoka gũkũ gwa Kameme kũmũcaria tondũ kuma rĩrĩa moimagarire mũtirĩ mwacoka. Nĩ tũiguaga tũritũhĩirwo mũno nĩ mũtũrĩre mũtarĩ ho. Na Dennis tondũ nĩwe wathiĩte mbere, Dick nake nĩ acokire akiumagara o 201 na tũtirĩ twaigua ũhoro wake. Nĩ ndakĩmũthaitha harĩa mũrĩ please mwĩtĩkĩre mũcoke mũciĩ na nĩgetha muoye kĩrĩa gĩkĩanyu. Baba wanyu nĩ amwendete mũno na nĩ amũheire kĩrathimo na mũtarĩ kuo kĩrathima ciana icio ingĩ, no ningĩ nĩ arenda mũno mũke nĩgetha muoye igai rĩanyu. Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega na mũngĩona ta hihi ta he haritũ gũka mũciĩ moke kwĩ mani Nyarĩ gũkũ gwa Kameme na tũtirĩ twathama, tũkoragwo harĩa twarĩ banana. Thank you. Shosho Ngai akũrathime na twakũhoera ũhonio wa naihenya moko macio joint icio ciothe igĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Githĩ tiguo? Rĩu rĩ ciana nĩ igũka ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra. Horera ũguo mũnengere microphone. Ciana nĩ igũka horera ũguo ndũkagĩe na wasiwasi. Ithe eho.
Eho. Uthio mwere tuma nawe. Twajia wira na tutirihagia ona ndururu. Na mweterere namba na thimu cito ni tukumuhurira ni undu wa ndeto njega. Amen. Ngai amurathime. Wakinya bana no ngeithanirie no tuhoyagire. Amen. Thank you. Riu ndenda ndoreka ni guhota kurikiria ciangi. Na bisa ni twati bisa. All right. Bisa ni gwenda iharuruke ni ukuneo bisa ciena hau uguo ni ukuheo na hau uguo. Bisa cia na kiacio acio ni gwenda iharurukio tukorwo tukimona. Gwĩcia nĩ wacio ti wacio acio ũrĩkũ one Dickson Kinuthia ũyũ ũngĩ nĩ Dennis Mwangi. All right rĩu no nĩtwanjia wĩra ndona nĩ mwanjia wĩra ngai kũmũrathima ndenda ũrareta kairĩtu nĩguo na rũciinĩ ũgokĩra ũthiĩte oro ũguo arthritis ĩyo ĩhone githĩ tiguo nĩ kũhona ngai akũrathime. Amen. Haya ũcio nĩ cũcũ kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Banana rĩu ndenda mũkĩre ũkahora rĩu mũthie nĩguo thecia ciangi na mũndũ gwĩtwo Gathuki wa Kasungula nĩ ndakũgeithia mũno na mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kũndũ gũtagwo Travelers in Longonot gũkona andũ monene mũno wa Kasungula egũkorwo MC kũrĩa mũndũ gwĩtwo Kanaita wa Kasungula egũkorwo MC featuring Simon HPL nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Travelers in Longonot andũ a Longonot mweterere Gathuke mũndũ na 90k Kamso mũgũkorwo rĩu kwĩna mũgithi mũnene mũno mũno itũra rĩu rĩa kũndũ gũgwĩtwo Longonot Travelers in tupatane huko. All right, thank you. Nĩ twaruta wĩra mwega na ihenya mũno ucio utari maitho ni twamũteithia ni njũĩ ni arekererwo bei ya thimũ-inĩ thaa ici I believe so. Na mwanake ucio nake ni ucio ni ngamũtwara JCM ni ndamũtwara ku ucio ni njũĩ nginya university na naigua nginya wĩra I am sure nginya wa gũikara ni egwĩka ati na mentorship. So God bless you so much. Ithuĩ rĩu twakue kũrĩkia na nĩ ngwendaga group ĩyo ĩngĩ yũke na nĩ harĩ mũthuri tukoretwo tũgĩethana nake unfortunately he kaundu gatarathire wega rĩu reke family ĩyo ĩgĩũke loud and clear bare ya ngandũ guo the Kenya tuned na mwarĩrie Ndegenye nĩ arora from Dr. Kelvin Munene Ndegenye gwĩcia no kĩrĩmio ehũragĩra no kwĩyethera rĩethera Ndegenye ndarĩ na ũru. Jane G, good morning nĩ ndona wĩ chonjo kindly tutangathire rucio niguo twina harambe ya gwetha mbeca cia kurehe mwiri wa Shiko wa nene rucio niguo kwina harambe ya kurehe mwiri wa Shiko wa nene the former councillor Dederu kuma Iraq Jane G na ni ungenyandikira unjire gakorwo ha. All right, thank you. Oi Stacy ithai gitu githiete uru muno no gari ngwĩci urona atia tondu tutigitie ndagika 10 na kiria na ithathatũ nĩ ndona ũrĩa weciria. Good. Yes. Thank you. Yeah, ni happy birthday mwari wa Gathura wa councillor na ngeithi kwĩ Charles Gathura kũrĩa USA Reverend Isaac Deacon Balozi all members of FGCK Kiambu Cyrus Megwe kiongozi ujamaa family. Rĩu habari zenu rĩu mũgĩkũyũ rĩ twabundithĩtio o ũguo waiga wagaithio we mwega tugaga nĩ kwega ona kwa gũtarĩ kĩ gũtarĩ kwega na Ngai ekaga kwenda gwake gĩtiguo na ũguo twĩna family haha ĩna ũritũ na maũndũ mothe tũtigagĩra Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga na nĩ tũgũcoka tũkĩrunga icio tũkĩmenya nĩ atĩa na mwanake no ngari ũcio Ken kau agũtete ndamũgũrĩra
na namba yake nĩ ndaheana mũndũ ũngĩenda kũmũteithia tondũ ithuĩ tũtuĩka maitho make tondũ ithuĩ ti Ngai tũhakĩte tũkorwo na maitho so ũmũthĩ Ngai no ateithia mũno mwanake ũcio nake nĩ agũgĩthoma na andũ aya angĩ nĩ njũĩ harĩ o wĩra ũngĩ tũrauga thimũ tuĩka nĩ ũgĩtigatigire kaigirwo ngari-inĩ ona andũ a ngari icio nĩ magĩrĩire rĩu mahĩtia okay tũtingĩmũtuĩra tondũ rĩ ndoĩ kũrora ndoĩ kuona tũtingĩmenya nĩ matatũ irĩkũ no nĩ cia Kayole na ndatangatha ndoiga angĩkorwo he matatũ o yothe ya Kayole he mwanake ũtigire kin ĩno ya gũthiĩ ya kamũtĩ gaka ga gũthiĩ na nĩ kamũtĩ special gakũnjagwo ũguo please no mũtũrehere gũkũ gwa Kameme tondũ twĩna namba cia mwanake ũcio na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na rĩu tũkĩrĩ na family haha na mũthenya nĩ tũkoretwo ndeto ĩno nĩ ikoretwo ngĩheo nĩ andũ a kanitha na nĩ tũkoretwo tũrĩ othe tũnyitanĩire gwetha mũthuri wathiĩte kũrĩa mahoya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Subukia kũrĩa gũthiagwo mahoya kanitha wa Catholic magĩthiĩ makĩhaica bathi o tondũ mũtugo no amakinya kũrĩa mũthuri ũcio nĩ acokire andũ magĩcoka ndonekanire na nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha na tũcokerie andũ a kũrĩa Subukia ngatho arĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra ũkĩhana nĩguo nyingĩre rũgano rwa ndĩrenda gũkũririkania ũhũre *466# box nĩ ithathatũ ũheo box ĩmwe yani woe box ĩmwe yaku nĩyo ĩna indo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ family ĩno mũrĩega tũkĩmũgeithio rĩngĩ twageithĩka tũkĩambĩrĩrie na no mũkũrũ mũrĩerĩ niĩ anjĩtagwo Frederick rĩu rĩ ndĩgĩkũgeithie ũkĩrĩ mwega mwega nĩ ũndũ wa mwathani your brother nake etagwo Dominic ũkĩũmĩrio ũguo wĩ mwega wĩ mwega no nĩ twarĩ haha nĩ tondũ wa rũgano rwa baba wanyu na no mũrĩmo rĩngĩ nĩ gũtarĩria mũno akiumĩte na bathi ya mahoya moimĩte kũ umĩte gũkũ Dandora na bathi ya kanitha magĩthiĩ makĩrĩ o group ya andũ 62 gũthiĩ mahoya tondũ wakĩrĩ national prayer day kũu Subukia now what happened nĩ arĩ na thimũ nĩ marĩ na mũndũ ũngĩ wa mũciĩ kana no pike yake watiarĩ na mũndũ wa family magĩgĩthiĩ na ndarĩ na ũru na makĩrĩ na andũ mamũĩ andũ a mwaki twĩtaga mwaki small Christian community magĩgĩthiĩ nake rĩu ithuĩ riboti twakĩheagwo ũtukũ wa gũkĩa Sunday ndĩwĩte ũtukũ tondũ nĩ thaa 5 cia ũtukũ Saturday ĩyo tukĩrwo atĩ nĩ andũ nĩ macokire no mũthee wanyu nĩ orĩire na kũu twageria kũmũcaria twamwaga ũguo rĩu kuma harĩa makũrire gũthiĩ na hĩndĩ ĩno tũrerwo nĩ ora ithuĩ tũtirĩ communication twakoretwo twĩ nayo na horo ũcio ũgĩkinya ũguo rĩu kuma hau rĩu nĩ gwethana ithuĩ twĩta family nĩ kũhang'a kũhũra gĩthaka na gũthiĩ ruti ciothe tũngĩcirĩria kana ona tũrakĩngairwo nĩ borithi nĩ mũrore na gũkũ nĩ mocarĩ nĩ thibitarĩ nĩ mataũni nĩ tũrũrĩte finally no nyende ũkĩrĩ athikĩrĩria tondũ andũ aya they own those stories nĩ makoretwo aya nĩo tũteithanagia nao and they would like to know what happened ũrĩa mũico mwerirwo atĩa rĩu mũico kiumia gĩkĩ tũrĩ kũrĩ mũthenya wa kerĩ nĩguo twahũrirwo thimũ kuma Subukia nĩ borithi tondũ twakĩndiraga mũno na Subukia police station magĩtwĩra nĩ metwo kwĩ mwĩrĩ wonekana o kũu Subukia within the mũgũnda wa kanitha na kũringana na ũrĩa marerwo o matwĩraga ona nĩkuo mathiĩte nĩ mangĩenda ona ithuĩ twĩho twĩta family tũhote kũbanga ũrĩa mũndũ ũmwe angĩkinya na kũu confirm kana nĩwe kana tiwe tondũ unknown bodies rĩngĩ nĩ ikĩonekana ikapikwo kũndũ kũna na kũna no rĩu ĩno tondũ yoneka shrine na ithuĩ tũkoretwo tũgĩcaria makiuga tũgeria ũrĩa tũngĩka tũhanyũke kũgĩa na mũndũ gũthiĩ amateithie kũrora kana this is the person we are looking for rĩu ithuĩ twakĩhotire gũthiĩ gatatũ
na tugikinya tugikora of course borithi no kinya ni marutite wira wao wa kweheria mwiri from the site no gatwarwo mochari Nyahururu. Riu twakinya Wednesday twagithiaga tuonio indo iria mara collectire na tuone mwiri. Riu ni twakihotire ku identify ni maici ni nguo ciake iki ni kiratu giake. Riu twi borithi na tugikinya ona gukionio mwiri wi kuria Nyahururu county Rifaro. Na ku tugikora riu ni gukionio mwiri na tukihota ku identify still na indo iria kire nacio tondu kuringana uria akihanaga riu ni mwiri uroneka ni wikarangite hau oganitio kwa ihinda ndwari ati mwiri fresh. Koguo turagitumira indo ciake na hihi uria tukimwiri wake ko ni moko handu hana niguo turatumira ku identify. So ni twakihotire ku identify positively ati niwe. All right. Riu ri koguo mwiri wonekire mugunda-ini wa kanitha kana oku compound yo oku compound kwena mwena utarimitwo tari githaka uguo kwena mabush na ria raihu ringi igana mundu arugamite. Riu ku niko kutwakorereire kwi handu heho ne twerirwo ni borithi ha ne hwarakomete ne hwaroirwo. Riu ri no igira tutherie ri ni akoretwo na gathina ta kame siria ke uguo mesiria we he was very okay to tani tweregaine kiumia mbere ya guthie ari sawa igikuirora ni mundu twaririe nake ona ndakinya mucia kihurira thimu we no acoka no akija uria tukwaragia no uri ti atiri mundu theta gitaranio undu ungi ni ari murwaru ni anyuaga sukari ni anyuaga dawa cia sukari na cia pressure but very controlled tondu ni anyua rucini na hwaini na maundu make gutiri undu araremetwo ni kwikira. Riu ndikwenda to speculate niguo tondu ni njui borithi ni gugika uthuthuria na ni njui tutigike muthika atagikitwo DNA. Riu sample kiria postmortem na sorry DNA postmortem postmortem gwiciria tondu it is already public information ni makiugire postmortem ni ekwo on that Wednesday. All right. Nyahururu. All right. Riu chalo nagereria kamera eno uyu ni tungimwita guka wa njanjo tondu aragetha okire gwethwo guku ni anake ake na mundu oka riu akoragwo part of this family na ni njui ni muratuthikiriria ithuĩ ni tukwenda kunyitanira ta team njanjo tuhote riu kunyitanira tondu ni aragikuya uti undu tungigika no twende kunyita itemi tuhote kugura ithanduku na maundu maria mangi na mbere tukuhuthira ni 0720 223952 gutiri mundu withikaga ni muoyo uguo ona mundu agikorwo ena mbeca cigana ni guthi kwathikagwo ni community ni family koguo 0720 223952 ni gwenda tu wikire kindu ungikira thimu-ini ino namba ino ya thimu ukorwo ukinyita itemi tondu aria angi tumethaga magakorwo me muoyo na tugakimarehe makiri muoyo but unfortunately this one arakionekire akiri mukuo na riu tiro ndutungigika tiga gugithika tukumuthika tumuhe a decent send off agathikwo ku kuria gakoe ya githunguri ya githunguri. All right. Ekuma ritwa ririku Frederick Gathogo kana Frederick Gathogo namba le kuma okay ne kani ngari ndole ne kuma ririku ne maira Frederick Gathogo ekera kindu kiria na okay good thank you no gari bishane gwede harurukio bisha ne kwenda iharurukio bas ucio no muthuri uria turethaga na nitukokoretwo tugika
tugitambia mbica icio nenda-ini ya mundu rajera repeat that number, I will do exactly that. 0720 22 39 52. Andu atabarira ya jaja mutikangoithie reke ithuĩ tunyite itemi tuthike muthuri uyu yani tuhinge kesi iyo 0720 22 39 52 0720 22 39 52. iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩkĩra kindu urugame kwitagwo mucumari urekire mucumari waku kana ona rufao turikio horo uyu 0720 22 39 52 na mathiko ni kuria githunguri netiguo niguo. All right, gwirire ungenda guthaka cheza sita ni kaundu kahuthu muno namba ciaku cia munyaka 6 uracioya ugaciikira thiini wa SMS number 24224 SMS number 24224 hau niho urekira kindu gigwitwo namba ciaku cia munyaka amount wekira gatagati ga 20 bob kinya 1000 bob. Ndona andu no maranjira uhoro wigie ni megu support. Okay, there we jokere namba. Alright, hodera uguo. Aya. In the meantime niguo thoke mwena uria ndenda we nawe box uhure *466 hash. Ukoheo box ithathatu. Waheo box ithathatu anguka na box moja *466 hash. *466 hash. Aya, mwena thimu yanyu hau. Alright, heo nduiroka. Alright. Ndenda rĩu turorerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Frederick Gathogo. Frederick Gathogo nĩ mararora na mbeo rĩu nĩ harĩa harakĩgĩire na mũtino no nyende tũharũrũkĩrie mbica ĩyo mũndũ wa nĩ wĩkũra igũrũ. He's doing a good job. No wĩkũ igũrũ ũrĩa kila ya kũraga i aya kila we tũkirĩre mbica ĩyo harũrũkia na Georgie tupanurukilie hiyo namba. Good. Ucio niwe muthuri uria turari horo wake. Muthuri utumwitaga Gathogo, tumwitaga atia? Your dad? George Gathogo. Kwa muci kwanyu niku? Huko Gakoe. Githunguri Gakoe. Andu Gakoe poleni sana. Wamwe wanyu ni orite turamwetha no rwara turakimwethire turakionire atakiriho na uguo niguo gikaire na no nyende wikire kindu giaku thiini wa 0720 22 39 52 na ni njũĩ Ngai atuteithia na nungani tugathie turikiririe horo ucio Alright, na tugukirwo ni atia. In the meantime, nyambe nguririkani uria gwika ukuhura *466 hash. Reke njokeria ndo ya gatha mundu gwitwo Charo ndugakihinge kiria. *466 hash. Oheo box ithathatu. When you given 6 boxes, anguka na moja. Alright. Ndimucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wira ucio wega muraruta ni njui ni ugwikira kindu thiini wa thimu iyo. Turikie that send off. Anake atumanyitirire kiria giatuma twikio guo. We don't do that to everybody. No riu ni mundu witu ni wa njanjo tugure ithanduku twikie maundu maria twagirwo ni gwika. 0720 22 39 52 0720 22 39 52 ni andu ni marekira ni tuthi ni magurite ithanduku. Haya, ndirenda riu tugikombore ngari ya mwiri uhoro ucio turikie 0720 22 39 52 ati wikuri ari Ngai akaririkanaga heo itemi wanyitire 0720 22 39 52 Ngai witoro murathima na mwike wega ni tondu wa wira ucio muraruta na ni tukamu update no mathiko moiga mathiko ni mari muthenya wa gatatu Wednesday no iroka Wednesday Ngai ni agatuteithia ni tugekinyia itoro. We will keep in touch. Ni ugutu update. You have my number, you have her number. Ithe ni twarikio horo ucio twarikia program tondu ni thaa inya ndikwira tukirie na ni njui andu mena na mbeo niguo ithe tiguo ungemera atia na kiugo kimwe tu on behalf of the family.
kuma kwĩ family nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩka mbũitũ nĩguo thengio mũno rĩu rĩ mothe mahanĩkaga kwa wega wa Ngai nĩguo rĩu tũgũcemania harĩa nja okay thank you nĩ thaa 4 thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega